Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa 1 gatigaria ndagĩka 23. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ, nĩ mweri 6 mweri-inĩ wa kana, na ngĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, ngathĩti nĩ ithatũ iria ndĩ nacio kama kawaida. Rũgano rwa page 1 ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation, maũndũ maya nĩ marathiĩ makaringana. Nĩ ũhoro wa bũrũri wa Kenya gũkorwo rĩu wĩ kĩmũrĩ-inĩ kĩa wa Amerika. Nĩ ũririkana Amerika nĩ ĩrega kũhe Kenya gĩtĩo na kĩrũgamo kĩa mwanya, Kenya ĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ mũruna ũtarĩ wa NATO wa bũrũri wa Amerika. Kĩũndũ gĩkĩ gĩũkaga na ũteithio mũnene wa intelligence na maũndũ megiĩ ũcenjania wa ũgĩ wa kĩnjeshi. No maũndũ maya mahota gũkorwo nĩ megũthongomana. Marathongomana nĩkĩ? Nĩ kũratuĩka Kenya rĩu ĩ kĩmũrĩ-inĩ nĩ ũndũ wa ũhotomia wa ihoto cia ũmũndũ. Amerika matingĩenda gwĩtanio na bũrũri wĩna ũhotomia wa ihoto cia ũmũndũ. Maya nĩ maũndũ marekĩka nĩ ũndũ wa njũragano iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Kenya. Gũkũ nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate, ona makanyitwo mĩgwate mũthenya barigici. Amwe mananyitwo mĩgwate magacoka gũtuĩka matironeka. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩkinyĩte kũrĩa Amerika, no ningĩ mũno makĩria rĩu bũrũri wa Kenya nĩ ũratuĩka nĩ bũrũri mũthiriti wa itoi, bũrũri ũracoka gũtuĩka nĩguo ũkoretwo ũkĩnyitanĩra na itoi gũcihe nginya ũteithio na gũcihe mwĩgangaro igoka gũtangathĩra maũndũ megiĩ ũgarũri wa gĩthirikari marĩ o gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Haha tũraria ũhoro wa itoi cia kuma kũrĩa bũrũri wa Sudan, itoi iria ciĩtagwo cia RSF. Maũndũ maya nĩmo matũmĩte Kenya ĩkorwo kĩmũrĩ-inĩ gĩa bũrũri wa Amerika. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ya The Standard, maya nĩmo maũndũ marĩa ĩratambũrũkia. Ngathĩti ya The Standard ĩraiga Ruto on US radar, nayo ngathĩti ya Daily Nation ĩraiga US probes Kenyan officials over RSF links na maũndũ megiĩ abductions. Maũndũ macio merĩ magatuonia mbica ya bũrũri wa Kenya nĩ ĩthiĩte na mbere na gũcambicũka maitho-inĩ ma kĩmabũrũri, ona gũtuĩka Amerika nĩ marakiuga maũndũ macio. Ririkane Mũamerika onake no mũndũ mwĩĩ, no gũgĩkorwo no akĩrĩ na mateta megiĩ bũrũri wa Kenya gũtuĩka atĩ nĩ ũkoretwo wĩna thũgũrĩ nyingĩ mũno na bũrũri wa China. Gaka no kaũndũ kangĩgĩkorwo nake Mũamerika ndaratwĩra, no nĩ kaũndũ kangĩgĩkorwo gakĩmũraraka. Ngathĩti ya People Daily, rũgano rwa page 1, Maraga warn Ruto. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũrĩa warĩ Chief Justice wa bũrũri wa Kenya wa tene David Maraga atĩ nĩ eharĩrĩirie gũkorwo agĩtitimũrana na President William Ruto. Ndarĩ na maũndũ maingĩ, ndarĩ na igweta rĩrĩa rĩkoragwo na andũ arĩa magĩkoragwo makĩhũranĩra gĩtĩ kĩa president, ndarĩ na nginĩ icio ciothe. We na wĩtĩkio tu atĩ maũndũ make mahota gũkorwo magĩkinyanĩra. Ona mbeca ndarĩ, no Maraga ona aroiga atĩ ona angĩkorwo ndakĩrĩ na mbeca rĩu ningĩ ndekwenda gũteithĩrĩrio nĩ itang'a iria ciĩtagwo billionaires. Ũririkane aya matigũteithagĩrĩria oro ũguo, magũteithagĩrĩria magacoka kũhana ta makũnyita mĩgwate. Nĩkĩo aroiga ndekwenda makorwo makĩmũteithĩrĩria. Aroiga mbeca iria igũkorwo igĩbatarania gũkorwo agĩka campaign yake ya president, tondũ haha ũgũkorwo ũgĩbatara ciringi kĩndũ bilioni 15, icio nĩcio ibataranagia he mũndũ ũretha gĩtĩ kĩa president agagĩetha gĩa biũ. Araiga mbeca ici ekũhũthithia Kenya wa ciringi 10, no ndekwenda gũkorwo akĩhũthĩrwo mbeca nĩ itang'a iria nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Macio nĩmo marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na nĩ ngwambĩrĩria kũrĩkĩria na ndeto tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa Kenya gweterera matua ma ciĩko iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Ndeto ikiumbũka atĩ thirikari ya Amerika rĩu nĩ ĩroneka nĩ yambĩrĩirie makinya ma kũbunja ngwatanĩro cia kĩjeshi na ngwatanĩro cia intelligence iria ikoretwo nacio na bũrũri wa Kenya, na nĩ kũratuĩka kĩũndũ-inĩ gĩkĩ Kenya ona nĩ gũgĩkorwo ĩgĩtunyũkithio kĩrũgamo kĩrĩa kĩhe ĩkoretwo ĩhetwo ta mũruna ũtarĩ wa NATO wa bũrũri wa Amerika. Kĩrĩa kĩratũma Kenya ĩkore thĩna-inĩ ũyũ nĩ atĩ Kenya nĩ gũkoretwo gũgĩkwo maũndũ, kana Kenya nĩ ĩkoretwo ĩgĩka maũndũ mataramenyeka na ĩkoneka ĩna maũndũ maihĩngĩce na mahĩtia ma kĩdiplomacy. Wa mbere nĩ atĩ rĩu Kenya nĩ ĩronwo tarĩ bũrũri ũtuĩkĩte ta bũrũri mũruna na mũteithĩrĩria wa itoi. Oho Kenya, ngathĩti ĩno ĩraiga atĩ Kenya nĩ ĩthũkĩtie mbica yayo ĩgiĩ ihoto cia ũmũndũ, na mbica ĩno ĩthũkĩte biũ maitho-inĩ ma kĩbũrũri nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere ma njũragano gũkũ bũrũri-inĩ. Ici nĩ njũragano ikoretwo igĩtwarithio na mbere na maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate, na gũgacoka gũkamenyeka maũndũ maya makoretwo magĩkwo nĩ abithaa a gĩthirikari mũno, haha tũkagweta rũhonge rwa borithi. Maũndũ maya kũratuĩka atĩ rĩu nĩ makũranĩtwo nĩ thirikari ya Amerika, na thirikari ya Amerika ĩgacoka ĩgakinya handũ ĩkona atĩ ndĩkĩenda gũthiĩ na mbere na ngirimiti ici ikoretwo nacio, kana tuge thirikari ya Amerika ĩgakinya handũ ĩkoiga ndĩkwenda gũthiĩ na mbere na kwe Kenya itĩo iria Kenya ĩkoretwo ihetwo, na nĩ ngũgĩkorwo ngĩtarĩria maũndũ macio mothe. Itĩo ici nĩ iria Kenya yahetwo mwaka mũthiru. Mwaka-inĩ ũcio ũmwe bũrũri wa Kenya nĩ ũgĩthũkĩtie mbica na ũgacina mbica biũ, na kũragĩcoka gũtuĩka nĩkĩo maũndũ mambĩrĩirie kuonekana makĩambĩrĩria gũthũka nginya maitho-inĩ kana gĩkĩro-inĩ cia kĩmabũrũri. No tareke ngũtarĩrie wega. Kĩrĩa kĩratũma Amerika ĩcirie ndĩkwenda gũtua Kenya mũruna wa kĩjeshi na maũndũ megiĩ intelligence. Mbere nĩ gũtuĩka atĩ bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũgĩte na ngwatanĩro na ikundi iria cionagwo karĩ ikundi cia itoi. Ici nĩ ikundi cia iria ciĩkĩte maũndũ me magigi na maũndũ maya nĩ maũndũ magĩkoragwo me magigi nginya maitho-inĩ ma kĩmabũrũri. Haha kĩrĩa kĩroka meciria-inĩ nĩ itoi cia RSF iria ikoretwo igĩka maũndũ ta maya bũrũri-inĩ wa Sudan. O Kenya nĩ ĩramũrĩkwo nĩ bũrũri wa Amerika nĩ kuoneka atĩ nĩ ĩthiĩte na mbere na kũgacĩrithia ngwatanĩro na mabũrũri ta Iran, bũrũri wa Iran, bũrũri wa Norotwo nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya, na hihi haha no tuge ona bũrũri wa China hihi na bũrũri wa Russia. No kĩrĩa mũno gĩthũkĩtie mbica na nĩ ngwatanĩro ya bũrũri wa Kenya na itoi cia kuma kũrĩa Sudan iria ciĩtagwo cia RSF. Gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩkĩte maũndũ me magigi kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan o nginyagia maũndũ marĩa metagwo ma njũragano ya mũito kana njũragano ya kĩmumu. Tayarĩ thirikari ya Amerika nĩ yorotete gĩkundi gĩkĩ kĩa RSF na ĩkoiga gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩa terrorist, gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩa itoi, na Amerika nĩ ĩkoretwo ĩkiuga RSF nĩ gĩkundi kĩa ekinaĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩka ta macio ndagweta megiĩ ũragani wa mũito. Gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩtuĩkaga atĩ nĩ kĩgerete ngero ciothe na ngero ciothe nyingĩ iria ikoretwo ikĩgerwo bũrũri-inĩ wa Sudan ikoretwo ikĩgerwo nĩ gĩkundi gĩkĩ gĩtagwo kĩa RSF. Rĩmwe ona rũiya mbara gĩkundi gĩkĩ kĩa RSF nĩ kumbũkĩte na nĩ kũmenyekete manahithũkĩra icagi ng'ima magacoka makoraga andũ, gĩcagi gĩgacoka gũtuĩka gũtirĩ mũndũ watigara, makanina gĩcagi kĩgima. No bũrũri wa Kenya ona gũtariĩ ũguo, ona gĩkundi gĩkĩ gĩgĩkaga maũndũ maya makoretwo me magigi, bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũkĩoneka ũgĩthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ngwatanĩro na gĩkundi gĩkĩ kĩa RSF, ona gwatuĩka atĩ Kenya nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithia itoi ici. Haha ũteithio ũgatuĩka nĩ nginya ũteithio wa matharaita. He riboti ĩrĩga kuga atĩ matharaita ma bũrũri wa Kenya nĩ monekanĩte me kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan. No thĩna ũrĩa mũnene wokire nĩ ũndũ wa bũrũri wa Kenya kũhingũrĩra RSF mĩrango nĩgetha moke gũkũ Nairobi. Gũkũ nĩkuo matangathĩire thirikari ya kando ya bũrũri wa Sudan. Ũndũ ũyũ nĩ wacokire gũcambithia bũrũri wa Kenya mũno, ona gũgĩkinya handũ gũkĩonwo karĩ Kenya arĩ o mũhĩnga wa mĩhang'o yothe ya wethi wa thayũ bũrũri-inĩ wa Sudan. Hussein Khalid nĩ mũhũranĩri wa ihoto cia o mũndũ, nĩ aroiga kũhe RSF kĩharo gũkũ Nairobi nĩgetha moke megangare na gũtangatha thirikari ya kando ya Sudan. Aroiga gĩkĩ kĩarĩ kĩũndũ kĩarĩ bland, marĩ mahĩtia manene mũno, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩacokire kũmũrĩkithia bũrũri wa Kenya maitho-inĩ ma kĩmabũrũri na njĩra ĩrĩa tũngiuga ti njĩra njega, ti njĩra yagĩrĩire. Khalid nĩ aroiga RSF nĩ mataragwo thĩinĩ wa thĩ tarĩ itoi imwe njũru mũno na iria ciĩkĩte maũndũ me magigi mũno thĩinĩ wa thĩ, magagĩkorwo atĩ aya nĩ andũ metigĩrĩtwo na andũ mamũkĩtwo. Ũguo ũndũ ũcio nĩguo ũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ wacokire kũrehe thĩna gũkũ bũrũri wa Kenya, kũmahingũrĩra mĩrango moke gũkũ Nairobi. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtangĩathire oro ũguo. Moimĩrĩra nĩmo maya rĩu nĩ mambĩrĩirie kuonekana. He ũthuthuria noyo nĩ ũthuthuria ũrekĩtwo nĩ Swiss Aid na ũroigĩte atĩ Kenya rĩu nĩ ĩtuĩkĩte gĩcukĩro gĩa thahabu iria ikoretwo ikĩrutwo mabũrũri-inĩ marĩa mena ũitangi wa thakame, na thahabu nyingĩ kuma mabũrũri ta ma Sudan, bũrũri wa DRC ũndũ ũmwe na Ethiopia na nginyagia bũrũri wa Sudan. Kũratuĩka thũgũrĩ nene ĩkoretwo ĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Riboti ĩno nĩ ĩroigĩte atĩ thũgũrĩ ĩno ya thahabu ici ĩhotithĩtio nĩ ungumania mũnene ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, na ningĩ gwacoka gũtuĩka atĩ ateti anene arĩa me thirikari-inĩ ya bũrũri wa Kenya me thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩno cibia nĩo makoretwo magĩteithĩrĩria thũgũrĩ ĩno ya thahabu iria ciĩngĩtwo nĩ thahabu cia thakame. Ũthuthuria ũyũ wa Swiss Aid ũkaringana na mĩario yarĩtio nĩ Deputy President wa gatene Rigathĩ wa Gachagua, tondũ nĩ oigĩte maũndũ mamwe marekwo na ũndũ wa thũgũrĩ ya thahabu, na akoiga nĩkĩo itoi cia RSF makoretwo makĩheo mwĩgangaro mũnene bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere na nĩ ũndũ mũnene mũno. Wa kerĩ na wa bata, ũndũ ũyũ wa kerĩ na wa bata nĩ atĩ Kenya nĩ ĩcambĩtie mũno na ĩkamakia thĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo makĩoneka megiĩ ũhotomia wa ihoto cia ũmũndũ. Maita maingĩ maya nĩ maũndũ mekĩkĩte hĩndĩ ĩno gũkoretwo na mĩrũrũngano, hĩndĩ ĩrĩa Akenya makoretwo makĩambũrũrũka na hĩndĩ ĩrĩa Akenya makoretwo makiumĩra barabara-inĩ mena mateta. Aya nĩ andũ makoretwo magĩtũngio maũndũ me magigi na maũndũ marĩa monekanĩte tarĩ maũndũ matagĩrĩire ma hinya gũkorwo ũkĩhũthĩrwo ũtagĩrĩire kana hinya mũkĩrũku. Ũhoro wa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya kũgerwo ngero nĩ borithi, kũragwo, kũrathwo, maũndũ maya ma kũnyitwo mĩgwate o ũndũ ũmwe andũ gũcoka gũtuĩka nĩ mahingĩragwo na makahahamwo, nĩ kũroneka rĩu maya nĩ maũndũ makinyĩire mabũrũri ma na nja. Na to ũguo, ũhoro ũyũ kũratuĩka rĩu nĩ ũkinyĩte handũ mabũrũri maya ma na nja makona matibatiĩ gũkorwo magĩkira, mabũrũri ma na nja makona nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩoya matacũkia ta maya mambĩrĩirie kuoywo nĩ bũrũri wa Amerika. Maũndũ maya mothe Kenya ĩkoretwo ĩgĩka nĩ mekĩrĩtwo thĩinĩ wa amendment ĩtemanĩtio mbere ya mbunge ya Senate ya kũrĩa Amerika, na haha ũndũ nĩ ũmwe, mendekithia maya mangĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ mahĩtũkirio kũrĩa Amerika, Kenya nĩ ĩgwĩkĩrwo rũri rũru mũno na rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ igeca inene rĩa kĩdiplomacy. Ngathĩti ĩno ĩreta gĩthĩna kĩrĩa gĩgũcũngĩrĩria ta diplomatic doom. Ngathĩti ĩno ĩroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũcoka gũtuĩka gĩthĩna gĩtuĩke gĩcambo, na kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩgũcũngĩrĩria ũhagũku wa ngwatanĩro iria ciĩtagwo cia kĩmabũrũri. Kenya yahĩtwo gĩtĩo gĩa gwĩtwo non NATO ally mweri-inĩ wa June 24 mwaka mũhĩtũku. Gĩtĩo gĩkĩ Kĩarĩ kĩa mbere gũkorwo gĩkĩheo bũrũri wa mũhuro wa, wa Afrika mũhuro wa Sahara. Na nĩ ũndũ wa Kenya gwĩtwo mũruna ũtarĩ wa NATO wa Amerika. Ngathĩti ĩno raiga gĩkĩ nĩ gĩtĩo kĩrĩa kĩa igũrũ mũno kĩa ngwatanĩro ya kĩnjeshi. Amerika hĩndĩ ĩrĩa marenda kũheana gĩtĩo kĩa igũrũ mũno kũrĩ bũrũri ũtarĩ wa NATO, maheanaga gĩtĩo ta gĩkĩ Kenya yahetwo. Gĩtĩo gĩkĩ kĩheagwo kũrĩ mabũrũri marĩa Amerika ĩtambũrĩte na bũrũri marĩa Amerika ĩtĩĩte matarĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno ĩtagwo ya NATO. Na nĩ ũndũ wa ngwatanĩro na gĩtĩo ta gĩkĩ bũrũri wa Kenya wahetwo, bũrũri wa Kenya nĩ ũrakenagĩra ngwatanĩro ĩtarĩ ya kawaida ya kĩnjeshi na bũrũri wa Amerika. Na oho bũrũri wa Kenya ũkaheo ũteithio wa kĩmbeca na ũteithio wa matharaita ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa makoragwo maimĩte kũrĩa Amerika. No gĩtĩo gĩkĩ gĩothe nĩ gĩũkaga na wĩigĩrĩrĩki. Ti ũheo gĩtĩo gĩkĩ gĩothe ũhingũrĩrwo thoko ya matharaita, gũcoke gũtuĩke atĩ matharaita maya marathiĩ kũhũthĩka na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Amerika ndĩngĩtĩkĩra kũheana ũteithio wayo wa kĩnjeshi gũcoke gũtuĩke atĩ ũteithio ũyũ wothe wa kĩnjeshi ũrathiĩ kũguna itoi cia RSF, kana ĩheane matharaita ma hinya mũno marĩa mathondekagĩrwo Amerika, gũcoke gũtuĩke atĩ matharaita maya handũ ha gũka kũgacĩrithia thayũ, matharaita maya maroka kũraga mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩkĩo mambĩrĩirie kuoya makinya maya ma kũnina itĩo ici makoretwo mahete na kĩrũgamo kĩa gĩtĩo kĩrĩa mahete bũrũri ũyũ wa Kenya. Kũratuĩka gĩko gĩkĩ hasa nĩ ituĩro rĩũru mũno kũrĩ thirikari, na kana tuge mwathanĩre wa President William Ruto. Dr. Joseph Mugacia nĩ mũtaramu wa maũndũ maya, aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania Kenya nĩ kũra yũrĩte na ĩkora njĩra gĩa biũ. Senator wa Idaho wa kĩama kĩa Republican wĩtagwo Jim Risch nĩwe ũtwarĩte amendment mbunge yao ya Senate kuga kĩromo gĩa Kenya gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩthuthurio, ona hihi bũrũri wa Amerika woe matacũkia ma kũnina gĩtĩo kĩrĩa makoretwo mahete bũrũri wa Kenya. Mendekithia maya mahĩtũkio nĩ kuga atĩ Secretary wa State wa America mena Secretary wa Defense ũndũ ũmwe na Treasury hamwe na Director wa rũhonge rũnene rwa Intelligence othe nĩ megwĩka ũthuthuria wao, macoke macokie riboti yao kũrĩ Congress kahinda-inĩ ka mĩeri 6 ĩtathirĩte. Mũgacia aroiga President William Ruto nĩ atwarĩte Kenya handũ hatagĩrĩire. President William Ruto nĩ atwarĩte handũ Kenya handũ horu mũno, na koiga maya nĩmo moimĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa president wa bũrũri arũgama kuga andũ marathwo. Maũndũ maya matikoragwo makĩoywo na ũritũ o gũkũ bũrũri-inĩ, maya nĩ maũndũ makoragwo makĩoywo na ũritũ nginya mabũrũri-inĩ ma nanja. Mũgacia nĩ aroiga atĩ ihoto cia ũmũndũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩnene na kĩũndũ gĩa bata mũno thĩinĩ wa thĩ, na kwĩ mabũrũri matangĩenda gũkorwo magĩtanio na bũrũri ũhotometie maũndũ ta maya ma ihoto cia ũmũndũ, maũndũ ma terrorism. Maya ti maũndũ oro ũguo, nĩ maũndũ moyagwo na ũritũ mũnene mũno mabũrũri-inĩ ma nanja. Ũndũ ũngĩ wĩ haha wĩ ũgwati-inĩ wa mendekithia maya mangĩcoka gũtuĩka nĩ mahĩtũkio, nĩ ngwatanĩro ya Kenya na bũrũri wa Amerika ũhoro-inĩ wĩgiĩ Haiti, kũrĩa Kenya matwarĩte borithi matanyihĩire 1000. No tayari mission ĩno ya Haiti ĩna mathĩna ma kĩmbeca, nĩ gũkorwo Amerika na nĩo marutaga mbeca iria nyingĩ, gũkorwo atĩ rĩu nĩ mambĩrĩirie kuoneka matekwenda kũnyitĩrĩra mission ĩno ya bũrũri wa Haiti. Nĩ wega ũnyite haha, ona kũrĩ o ũguo amendment ĩno ya senator wĩtagwo Risk ti ya kũnina ngwatanĩro ya bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Amerika. Aca, ti ngwatanĩro ya ũnyitanĩri wa kĩbarothi ya gatagatĩ ka Amerika na bũrũri wa Kenya ĩraninwo. Amerika ũrĩa marenda gwĩka nĩ kweheria, marenda kweheria ũnyitanĩri na gĩtĩo na kĩrũgamo kĩa mwambarario kĩrĩa Kenya ĩkoretwo ĩhetwo nĩ bũrũri wa Amerika. Mũgacia nĩ aratarĩria akoiga Amerika nĩ ĩkĩrĩire mũno maũndũ ma democracy na maũndũ megiĩ ihoto cia ũmũndũ, na ũguo matingĩenda gũkorwo makĩambararia bũrũri na kana mambararie ũtongoria kũrĩa marona atĩ ihoto cia ũmũndũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka kĩũndũ gĩtekĩrĩirwo. Matingĩenda kuoneka maraheana matharaita marĩa mangĩcoka gũtuĩka karĩ matharaita maroka kũnina andũ bũrũri-inĩ ta ũyũ wa Kenya. Ngĩthiĩ na mbere, ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya The Standard. Rĩu mbunge nĩ yendekithĩtie kweherio biũ kwa mũtambo ũrĩa wĩtagwo wa eCitizen, gũgĩtuĩka atĩ o rĩngĩ mũtambo ũyũ nĩ kĩmiri kĩa mbeca. Kũratuĩka rĩu nĩ kuonekanĩte ciringi makĩria ma birioni 9.4 atĩ nĩ ciũrĩire mũtambo-inĩ ũyũ wĩtagwo wa eCitizen. Ũthuthuria ũyũ wa mwanya nĩ ũratemanĩtio mbere ya kamĩtĩ ya mathabu ma mũingĩ ya kũrĩa mbunge, na nĩ ũndũ wa ũthuthuria ũyũ kũratuĩka nĩ kũmenyekanĩte atĩ a Kenya nĩ marengetwo ciringi birioni 2.6 ikĩrwo nĩ iria ciĩtagwo convenience fees. Ici nĩ mbeca cia kũhũthĩra mũtambo ũyũ, mbeca cia kũhũthĩra mũtambo nĩcio ciĩtagwo cia convenience. Ũguo wathiĩ kũrĩhĩra ũtungata wa gĩthirikari he mbeca wongagĩrĩrwo nĩgetha ũkorwo nĩ ũrahũthĩra mũtambo ũyũ wa eCitizen. Icio nĩcio kũratuĩka atĩ ciaturanĩrwo, a Kenya makoneka mathoretwo makĩria ma ciringi birioni 2.6. Na ũririkane eCitizen ti mũtambo wa gĩthirikari, ũyũ nĩ mũtambo wa mũndũ kĩũmbe, ũguo mbeca ici wongagĩrĩrwo ithiaga he mũndũ fulani icio ndagweta, makĩria ma ciringi birioni 2.6. Oho nĩ kumbũkĩte atĩ mbeca ciekĩrwo nĩ mũingĩ thĩinĩ wa eCitizen nĩ ikoretwo ikĩhũndũrwo, unauthorized diversion of revenue, mbeca ikahũndũrwo igatwarwo kũrĩa gũtagĩrĩire, mbeca ikarorio kũngĩ, kana tuge mbeca ikonorerio kĩondo-inĩ kĩngĩ. Haha ũthuthuria wekwo Nĩ kũroneka ndũmĩrĩri kana tuge statement ya bengi ya Equity ĩgiĩ mũtambo wa eCitizen na gũkoneka ciringi birioni 6.3 ikĩoneka akaunti-inĩ ĩretwo Pesaflow. Pesaflow ĩno ona ndĩoĩkaine ũrĩa gwacokire gũtuĩka atĩ nĩ ĩgũkorwo ĩgĩitĩrĩrwo mbeca iria ibatiĩ gũkorwo ci mũtambo-inĩ wa eCitizen. No thĩna nĩ ũyũ, mbeca harĩ hasa iria iraitĩrĩrwo akaunti-inĩ ĩno ya kambuni ĩretwo Pesaflow itiũĩkaine ona nĩ cigana, tondũ ndũmĩrĩri ĩno no ĩmwe ĩrutĩtwo nĩ bengi ya Equity na ndũmĩrĩri kinyi ndĩrutĩtwo, koguo mbeca no ũkorwo nĩ nyingĩ mũno kwa ihinda rĩrĩ. Kĩrĩa kĩonekanĩte atĩ nĩ gĩitĩrĩirwo akaunti-inĩ ĩngĩ tiga mũtambo-inĩ wa eCitizen nĩ ici ndakorwo ndagweta, ciringi birioni 6.3. Kamĩtĩ ya bunge ĩkamakio nĩ ũndũ ũyũ biũ, ĩkoiga mbeca nĩ irĩirwo mũno, mbeca no gũtanukwo iratanukwo tau tau. Na kamĩtĩ ĩno ĩgakinya handũ ĩkoiga ũhũthĩri wa mũtambo wa eCitizen wambe ũtigithio, tondũ bũrũri wa Kenya nĩ gũthira ũrathira. Ririkana, mbeca cia motungata mothe ma gĩthirikari ikoragwo igĩitĩrĩrwo thĩinĩ wa mũtambo ũyũ wa eCitizen ũrĩa ndakorwo ndagweta nĩ mũtambo ũkoragwo wĩ moko-inĩ ma mũndũ kĩũmbe. Kambuni ĩrĩa ĩramataga mũtambo ũyũ nĩ kambuni private, ĩno nĩ kambuni ĩtagwo Webmasters Kenya Limited. MP wĩtagwo Tindi Mwari aroiga angĩkorwo ma nĩ twendete bũrũri wa Kenya, twambe tũtigane biũ na eCitizen, tondũ bũrũri nĩ gũthira ũgũgĩkorwo ũgĩthira. Nginya MP wa Aldai wĩtagwo Marianne Kitani, noyo nĩ mũruna wa President William Ruto, aroiga eCitizen nĩ crime scene, na koiga ciringi birioni 6.3 itingĩtoka gũtuĩka atĩ nĩ ciaitĩrĩirwo akaunti ĩtoĩkaine, na igĩcoka gũtuĩka atĩ ciaitĩrĩrwo akaunti ĩtoĩkaine oro ũguo. Kambuni ĩno nyene eCitizen ĩno ĩretwo Webmasters, kũringana na rekondi cia wandĩkithia wa biacara, nĩ kũroneka yandĩkithirio mwaka wa 2010. Mwene kũrerwo atĩ nĩ kambuni kana kambuni ĩno ndaiga ya Webmaster, yarorwo mwene kũratuĩka nĩ kambuni ĩngĩ ĩretwo Rexco Company ĩrĩa ĩna shares 50, no ningĩ hagoka mũndũ ũretwo James Ayugi, nake gwacoka gũtuĩka ena shares 50. Gwathuthurio makĩria, nĩ kũrerwo atĩ kwĩna andũ angĩ mena shares, no aya maroneka mena share ĩmwe ĩmwe. Andũ aya makagwetwo marĩtwa: hena Derek Onyango, Thomas Isaac Juma, hena Robert Obel, hena Charles Karori, Kennedy Oduori, Okech Joas na mũndũ ũretwo Samuel Gomba. Sidney Ngunyi nake akerwo nĩ director, no agacoka akerwo we ndarĩ na shares, mena mũndũ ũretwo James Kiarie, o ũndũ ũmwe na mũndũ ũretwo Abdara Twahil. Ndeto ya Auditor General ĩroiga atĩ Webmasters yahetwo kandarathi ĩno mena kambuni ĩtagwo Pesa Flow Limited na kambuni ĩngĩ nayo yetagwo Olive Tree Media Limited. Wathiĩ kũ registrar wa kwandĩkithia biacara, ũgakora kambuni ĩno ĩretwo Olive Tree yandĩkithirio mwaka wa 2010, nayo kũratuĩka ĩna directors erĩ, ũmwe aretwo James Kĩbirũ Kĩhia na ũcio ũngĩ agetwo Charles Wabani Sewe. Tũgacoka kũrĩ kambuni ĩrĩa ĩngĩ ngugĩte, ĩno ĩretwo Rexco, ĩrĩa ndagweta atĩ ĩna nuthu ya shares thĩinĩ wa kambuni ĩno ĩretwo Webmasters. Weather Records, kũratuĩka kambuni ĩno ĩretwo Rexco nayo ĩna shares 1000 iria kũratuĩka nĩ kũgayanio igayanĩtio harĩ mũndũ ũretwo Abdara Twahil, ũcio no ngũmũgwetete harĩa kabere, atuĩke na share 400. Hena kambuni ĩngĩ ĩretwo Good Rock Capital, kũratuĩka ĩna shares 300. Hena mũndũ ũretwo James Kiarie Gaciũ, nake onake akerwo ena shares 300. No Auditor General ningĩ agacoka akoiga kĩũndũ kĩngĩ, atĩ he kambuni ĩngĩ yacokete kũnengerwo ciringi mirioni 549, atĩ mbeca icio ciaroretwo kũrĩ kambuni ĩngĩ ĩretwo Electronic Citizen Solutions Limited. Ona gũkariga kambuni ĩno yoima kũ na yacoka yaikĩrio mirioni makĩria ma 500, yaikĩrio mbeca ici ciothe nĩkĩ? Tondũ kwarorwo ndĩrĩ thĩinĩ wa ngirimiti ya kambuni ĩno ĩngĩ ya Webmaster, kana hihi ngirimiti ĩrĩa mekĩranĩire na thirikari. Kwoguo ũgathiĩ kwa registrar wa makambuni, wathiĩ gwetha kambuni ĩno ndagweta ĩtĩrĩirwo makĩria ma ciringi mirioni 500, gũtirĩ ndũmĩrĩri oro na ĩmwe ya kambuni ĩno ĩronekana. Ũguo kambuni ĩno gũtirĩ na rekondi ciayo kwa registrar wa wandĩkithia wa biacara. Koguo kambuni ĩno ndĩũĩkaine nĩ yao, kambuni ĩno ndĩũĩkaine nĩ yaku, no mbeca nĩ kũroneka nĩ iroretio thĩinĩ wa kambuni ĩno. Hau ndeto icio ciothe ikagĩa nduma, MPs makoiga he tũtige kwamba kũhũthĩra mũtambo ũyũ, bũrũri nĩ ũgũthira. Ngĩthiĩ na mbere na ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard, Raila Odinga o rĩngĩ nĩ aroneka nĩ arokĩrĩra kĩgĩna kĩrĩa gĩtagwo gĩa CDF. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ akoretwo agĩka, no ũndũ ũyũ no wambĩrĩirie kũrehe ciũria, tondũ CDF tũtingiuga nĩ kĩgĩna kĩerũ. Raila Odinga kahinda ka mĩaka 20 ĩrĩa tũkoretwo na kĩgĩna gĩkĩ gĩa CDF, maũndũ maya ndarĩ amaria, no nĩ hĩndĩ aramaria. Nĩ kũrĩ ateti maroiga atĩ Raila arenda gũkĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ gĩa CDF nĩgetha gĩtuĩke atĩ no nginya gĩkorwo gĩkĩhatĩrwo thĩinĩ wa gatiba, kana maũndũ maya macoke gũtuĩka nĩ mekũhatĩrwo thĩinĩ wa gatiba. Na haha gũcenjia gatiba nĩho Raila arenda, kana nĩho ehocetie, arenda gũtuĩke CDF watho nĩ ũkũgarũrwo, gatiba nĩ ĩkũgarũrwo, CDF ĩkorwo ĩgĩkĩrwo thĩinĩ wa gatiba. Na Raila etereire gacĩra kau atĩ nĩgetha akorwo agĩtindĩkĩrĩria maũndũ megiĩ referendum. Andũ amwe nĩ maroiga Raila ena ũhinga, tondũ ũhoro wa gwĩkĩra CDF thĩinĩ wa gatiba warĩ thĩinĩ wa BBI ĩrĩa matindĩkaga na President wa tene Uhuru Kenyatta, na ũyũ nĩ ũhoro warĩ thĩinĩ wa NADCO riboti ĩrĩa matindĩkĩte na President William Ruto. No rĩu ona NADCO ĩrĩa Raila aiyũkĩtie me hamwe na President William Ruto ĩtarĩ ĩrekĩrĩrwo, Raila ningĩ agokĩrĩra ũhoro wa CDF, akoiga kĩna gĩkĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩtunyũkithio. gĩkĩhithio MPs gĩkorwo gĩkĩheo governors, na koiga MPs o mabatiĩ gũkorwo makĩruta wĩra wa ũrori kana wĩra wa ũthũrimi ũrĩa wĩtagwo wa oversight. Raila nĩ araiga atĩ mbeca cia CDF ikoretwo ikĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire tondũ MPs nĩ macokire gũtuĩka atĩ nĩo contractors thĩinĩ wa project iria ikoragwo ikĩrutwo na mbeca cia CDF, na koiga ti wĩra wa MPs gũkorwo magĩaka barabara, atĩ MPs matibatiĩ gũkorwo magĩaka thibitarĩ ona matibatiĩ gũkorwo magĩaka mathukuru. Wĩra wao nĩ ũtarĩirio wega ũrĩa wa kũhĩtũkia mawatho na wĩra wa oversight. Wakiri wa Raila wĩtagwo Paul Mwangi nĩ athiĩte igoti-inĩ na athiĩte igoti-inĩ gũkĩrĩra mĩbango ya wĩkĩrĩri wa CDF thĩinĩ wa gatiba. No Mwangi agacoka akoiga ti Raila ũmwĩrĩte athiĩ igoti-inĩ, atĩ athiĩte igoti-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa metagwo separation kana maũndũ ma ũgayania wa mawĩra kũrĩ honge itiganĩte cia gĩthirikari. No rĩu ataaramu a maũndũ nĩ maroiga Raila nĩ kũmenya aramenya ũrĩa areka. Raila nĩ mũteti mũũgĩ, nĩ aramenya ũrĩa areka, araregana na CDF nĩgetha gũcoke gũtuĩka nĩ egũtindĩrĩkĩrĩria referendum. Haha CDF ĩgũcoka gũtuĩka nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhatũrwo thĩinĩ wa gatiba. Raila haha nĩho etereire nĩgetha atindĩkĩrĩrie referendum. Ũririkane ona ũhoro-inĩ wa gwĩkĩra riboti ya Nadco, Raila nĩ magĩire ngarari na mwena wa gĩthirikari tondũ nĩ oigaga riboti ĩno ĩrabatara gwĩkĩrĩrwo thĩinĩ wa referendum. We Raila oigaga nĩgetha riboti ĩno ĩkorwo nĩ ĩgũkinyanĩra no nginya tũkorwo tũgĩcoka kwĩ mũingĩ. Arĩa me thirikari-inĩ moigaga aca, to nginya tũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa referendum. Raila kũratuĩka arahũthĩra kaũndũ gaka ga kũregana na CDF nĩgetha atindĩkithie kĩũndũ kĩrĩa arenda kĩa referendum. Ngĩrĩkia na ngathĩti ya Daily Nation, rĩu MPs kũrĩa America kana tuge ahĩtũkia watho kũrĩa America rĩu nĩ mambĩrĩirie kuga thirikari ya America nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthuthuria thirikari ya bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa kũraga andũ matanyihĩire 128 hĩndĩ ya mĩrũrũngano, na ningĩ atĩ aya mwene mabatiĩ gũkorwo magĩthuthurio nĩ ũndũ wa ngwatanĩro ĩkoretwo ĩho gatagatĩ ka abithaa nene ya gĩthirikari kana ona tuge bũrũri wa Kenya ũrĩa ũkoretwo wĩna ngwatanĩro na itoi cia RSF. Oho nĩ kũratuĩka Kenya nĩ ĩrerwo ĩthuthurio ũhoro wa ngwatanĩro iria cingĩkorwo ciĩho na itoi ciĩtagwo cia Al-Shabab. Senator wa Idaho ũrĩa nĩ chairman wa kamĩtĩ ya Senate ya Foreign Relations, maũndũ ma nanja, aroiga watho ũcenjio nĩgetha Kenya ĩharaganĩrio kĩrũgamo kĩayo kĩrĩa gĩkoragwo ĩgĩkũranwo ta mũruno ũtarĩ wa NATO wa bũrũri wa America. Senator ũyũ etagwo Jim Risch ndaratigĩra hau, aroiga atĩ Kenya ciĩko imwe nĩ ibatiĩ gũkorwo igĩthuthurio, na akoiga Kenya nĩ ĩhũthĩrĩte matharaita na intelligence iria makoretwo makĩheo nĩ bũrũri wa America kũraga na kũnyita andũ mĩgwate. Maroiga makoretwo makĩheana matharaita na makaheana intelligence, no matharaita maya magacoka gũtuĩka nĩmo maroraga andũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Na njĩra nguhĩ ngathĩti ĩno ĩroiga Kenya ĩcinĩte mbica yayo biũ maitho-inĩ ma kĩmabũrũri, na maũndũ macio magagĩtarĩrio. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, rĩu David Murathe, ũyũ nĩ mũruna wa hakuhĩ mũno wa president wa gatene Uhuru Kenyatta, nĩ oigĩte atĩ kĩama kĩa Jubilee no gĩkorwo gĩkĩnyita mbaru Raila Odinga tũgĩkinya mwaka wa 2027 angĩgĩkorwo Raila nĩ akeyeherania na president William Ruto. Murathe ararĩtie ũũ mũthenya wa ira thutha wa president wa tene Uhuru Kenyatta gũtongoria mũcemanio wa kanjũ nene ya kĩama kĩa Jubilee. Hĩndĩ ya mũcemanio nĩ kũranĩrĩirwo mũbango wa gwaka kĩama gĩkĩ werũ, na kĩama gĩkĩ nĩgetha gĩgĩkorwo gĩkĩnyita itemi maũndũ-inĩ megiĩ siasa iria irathiĩ na mbere na kũhiũha cia kĩbũrũri. Mũthathe aroiga atĩ nginya rĩu Jubilee yũĩ Raila atĩ nĩwe mũtongoria wa Azimio na atĩ nĩmeterere Raila nĩgetha akorwo akiuga maũndũ ũrĩa megũikara kana ũrĩa arenda tũgĩkinya mwaka wa 2027. Mũrathe nĩ aroigĩte atĩ nĩ arona Raila nĩ agakorwo akĩyeherania na President William Ruto mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027, na akoiga atĩ nginya rĩu marĩ ona Raila kana marũgamĩte na Raila nginyagia mũthenya wa mũthĩ, na akoiga Raila nĩ political genius, aramũgathĩrĩria mũno. Mũrathe orio ũhoro wa Fred Matiang'i tondũ nĩ gũtuĩkĩte gũtuĩka atĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩroiha Fred Matiang'i, nĩ arorĩtio kana Fred Matiang'i nĩ egũgĩkorwo akĩiyũkio nĩ kĩama kĩa Jubilee akorwo akĩhũranĩra gĩtĩ kĩa president. Nĩ aroigire itua rĩrĩ rĩtirĩ rĩrakinyanĩrio, na aroiga ningĩ Matiang'i ndarĩ araruta wega signal cia maũndũ marĩa arenda makorwo magĩthiĩ gũkinyia hau. Macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti nĩguo kũrĩ rũcinĩ rũrũ. No ririkane maguta ma sawa milking jelly ria koiga kuma wahara rĩu niĩ nĩ ndonire wacong'iha. Niĩ ndigũkwenda. Rĩu thaa cia maitho. Ũkaigua nĩ mũthuri atũire agwĩtaga "my dear", "my sweetheart". Koiga rĩu nĩ wanenehirie nda. Na tũgĩtwarana ndona kana twana mũndũ ũrũme ũngĩ ĩyo nda yaku nini rĩu nĩ ndĩrakũmena. Andũ nĩ makũmenaga nĩ ũndũ wa itũmi nyingĩ, ona kwĩ mũndũ ũguo angĩkorwo oige ndũrĩ mũthaka. Ndanerwo ũguo. Na wanerwo ũguo? Werĩtwo nũ? Nĩ mũndũ na kana nĩ mũhiki? Nĩ mũhiki. Oh, okay. No rĩu twaigananio na ithe rĩ, yani nĩ thĩ na igũrũ rĩu nyingĩ. Koguo rwĩmbo rũrũ nĩ rũthaka mũno rwa kwambia naruo mũthenya wa ũmũthĩ, Ndariama. Yes, karibu sana, twarahuke twĩ hamwe. Thengio nĩ tondũ we no tũtuĩte ceceni namba ĩmwe. Niĩ ngĩtwo Gatonye wa Pogwo man. Yes, na coconut njamba karaũnengere mwenjerere. Good. Yes. Wĩ mwega rũcinĩ rũrũ? Ndĩ mwega mũno. Ĩĩ, wĩna thayũ? Ĩĩ, ndĩ thayũ. Mbere ya mothe twambe tũrie ũguo. Yes. Wĩna thayũ? Ĩĩ. Na nĩ ũkomete wega? Nĩ ũrairie wega? Ĩĩ, nĩ ndairie wega. Ĩĩ, reke ngwĩre andũ arĩa Ngai endete nĩ amaheaga toro mwega. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ũngĩkorwo we ndũkomaga toro biũ ũkaigania. Ĩĩ. Ĩĩ, na ndũrĩ wakoma toro ũkaigania. Ĩĩ. Wĩyũrie nĩ ha mũronanĩrwo na Ngai. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũcoke keheri-inĩ. Ĩĩ, coka keheri-inĩ wĩre Ngai ĩĩ, nĩ hatũranĩirwo. Ĩĩ. Ĩĩ, atĩ ũkomaga ha, ũkahahũka. Ĩĩ. Ũkona ũgĩteng'erio nĩ mĩkora, ũkona manyau mairũ. Ĩĩ. Ĩĩ, Ũkĩgwa irima. Ĩĩ, one ũkĩgwa marima. Ĩĩ, na no inyuĩ mũkĩrota ũgĩteng'erio no ũnyitagwo. Ĩĩ. Agĩrĩ mathiaga. No nĩ kũrĩ andũ marotaga niĩ ndarotaga ngĩteng'erio ngomboka. Ĩĩ, ona nĩ nyũmbũkaga, nĩ ũmbũkaga. Nĩ niĩ ndona mũndũ wombũkaga maitho. Ona we mũmbũki. Ĩĩ, ni caitani atua gũkũhutia ũgathiĩ igũrũ hanini. Ũkomboka. Ĩĩ. Ĩĩ, ah. Ah, gĩkĩgeithĩke mũmbũki ta niĩ. Tũrĩkoragwo igũrũ ta nderi. Menya kũmbũka kũu to kwega. Ĩĩ. Otho kũmbũka gĩa biũ. Ũthiĩ biũ. Ah, okay. Ĩĩ. Ndagĩkena kũigua kwanyu gwĩ sawa. Yes. Ĩĩ. No agethio nĩ anko yakwa ĩtagwo Matanga. Ĩtagwo Matanga. Ĩĩ, nĩ gũbatithio. Ona cũcũ bado no amwĩtaga mĩeũ. Eh, eh, anko yaku ĩtagwo Matanga. Kana mĩeũ. Na nĩ magetwo mĩeũ. Ĩĩ. Rĩu- Eh, ndakegeithĩka Matanga. Rĩu akenete wĩra mũno thaa ici. Nĩ rita rĩa mbere kwĩrutĩra wĩra na moko make. Arĩithĩtie ngũkũ mũno. Actually cingĩhĩte. Nginya araingĩra ũguo kiugo akarora ũguo akamira na mwera. Akauma yani. Atĩrĩrĩ. Atĩrĩte mbere kũrutĩra wĩra na moko make. Ĩĩ. Kana arutaga wĩra na kĩ? Rĩrĩa atũire akonete. Arutaga wĩra ũrĩkũ? Atũire akonete. Andũ makĩruta wĩra na matirutaga na moko. Ĩĩ. Marutaga na ciĩga Rĩu ingĩ. ithuĩ nĩ kanua. Ithuĩ nĩ kanua. Ĩĩ. Ĩĩ. No no wega ũkĩũria kana arutaga wĩra ũrĩkũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Atũire akonete athũngũ harĩa ũkĩingĩra Masai Mara. Oh. Yarĩ na tũcuba ta ikũmi ũguo. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ arekĩrĩte. Erage athũngũ ĩno nĩ mĩeũ ya ngarĩ. Karĩa arutire mĩeũ ngĩmĩtrapu. Ĩĩ, atĩ ũrĩa hingaga maitho ũguo tu. Ngathiĩ ngatega na ngakunĩka na ndĩmenye. Na nĩ arĩa arĩa. Na tũmaĩ akwega nĩ maithori Ĩĩ. ma mũrũthi. Eh. Arĩragĩra nginya cũcũ amwĩra, woi ndũmĩrai kĩndũ. Ĩĩ. Niĩ ũrandigĩtie cia kĩrĩmĩ. Ĩĩ. Nĩ ndarengetwo. Ĩĩ. Erirwo ethere. Ĩĩ. Ah. Na ũrĩa athiĩ Narok rĩ, Eh. nĩ arĩ na kamaithikĩra getagwo Ben. Ĩĩ, ti bishop. Like bent. Andũ gwĩka mũithikiri getagwo ũguo. Ĩĩ, kũgũrũ kũmwe kũrathimĩrwo gũkũ Oh, kũngĩ ĩĩ, racia. ĩĩ. Rĩu ũnogaga nĩ kũ-balance. Ta Nĩ gakari ũkora? ka gathemba. O, nĩ kehĩtũkĩte gũkũ agĩkora Mombasa Road. Oka kũingĩra haha. Gakari ka gathemba magũrũ. Ĩĩ. Kũgũrũ kũmwe kũrore. Eh, okay. Rĩu athire agĩikũrũka, arĩkia gũikũrũka ka mũikũrũko gaka ka maĩ mahiũ rĩ. Ai, akĩmaka mũno atĩ kuona kuma hau nĩ kwambata Naivasha. Ai, no nyarũngĩrĩirie rĩu nginya nĩ anogire. Reka mũithikiri ũingĩre Naroko. Rĩu athire na kũu. Mũithikiri nĩguo amũtwarire. Ĩĩ, nĩguo amũtwarire, nĩguo ekorire Naroko. Aya, ndĩrenda gũkwĩra ndeto njega na ndeto ĩno njega nĩ atĩ mũndũ wothe nĩ abatiĩ gũkorwo akĩrĩa irio iria ciagĩrĩire. Kũrĩa wega nĩ kĩũndũ gĩa bata. Na ũririkane kũrĩa wega nĩ kũrĩa ũkahũna, no to kũrĩa ũkahũna tu, nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩa kĩndũ kĩna vitamins, kĩndũ kĩna minerals, kĩndũ kĩna ũguni mwĩrĩ-inĩ. Nĩ wega ũkĩruga ngima ũgatigĩrĩra we ũraruga ngima ĩthondeketwo na mũtu wa Nice Extra Premium.